Marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Thaa ici ũguo nĩ thaa 1 gatigĩrĩ ndagĩka 29. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mweri 4 mweri-inĩ wa kanana. Ngĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ngwambĩrĩria na marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ĩrĩa ĩraria ũhoro wa Grand Coalition, ngathĩti ĩyo nĩ ĩraria haha hena kamweneni ka mũngano mũnene wa gĩsiasa. Maũndũ maya nĩ maronekanie mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mũcemanio mũnene wa mũngano wĩtagwo wa Azimio. President Uhuru Kenyatta nĩ ũretanĩte mũcemanio ũyũ, no mũcemanio nĩ wacokire gũtongorio nginyagia nĩ angĩ wa mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper wĩtagwo Kalonzo Musyoka. Kalonzo makĩaria thutha wa mũcemanio, nĩ maroigĩte mena itanya rĩa gũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na gũcokanĩrĩria ciama iria ciĩna mawoni maringaine, na itanya rĩao inene nĩ gũtua President William Ruto president wa one term. Maũndũ macio nĩ tũkuona ũrĩa megũgĩikara, no ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ĩkoiga hena kamweneni ga gũthondeka mũngano mũnene wa gĩsiasa. Meciria magatũcokia nginyagia mwaka wa 2002, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mũngano mũnene ũrĩa wetagwo wa Naki. Kũrendwo gũthondekwo kĩũndũ ta kĩu. Ĩyo Naki nĩyo yacokire kũingatithia kĩama gĩa KANU. Ngathĩti ya Daily Nation, SHA Mystery Farm paid 1.2 billion shillings. Ngathĩti ĩyo ĩratarĩria ũhoro wa kambuni ĩtoĩkaine. No kambuni ĩno ona ĩtoĩkaine, ĩno nĩ kambuni yamũkĩrĩte ciringi birioni 1.2. Hĩndĩ ciothe thibitarĩ iretia marĩhi kũrĩa gwa SHA, kambuni ĩno nĩ ĩkoragwo ĩkĩamũkĩra 2%. Andũ amwe nĩ mathire wega ĩ. Yes, hĩndĩ ciothe thibitarĩ ĩretia marĩhi, kambuni ĩno ĩrĩaga 2%. Gũtiũĩkaine ona ũhoro ũyũ nĩ ũthiĩtwo igoti-inĩ, gũtiũĩkaine kambuni ĩno nĩ ĩrĩkũ. Kambuni ĩno ndĩrĩ yakorwo maratathi-inĩ kana mĩtaratara-inĩ, ona ndĩarĩ kambuni ĩmwe ya iria ciathondekete mũngano ũrĩa wacokire gũthondeka mũtambo wa SHA. No kambuni ĩno nĩ yamũkĩrĩte makĩria ma ciringi birioni 1.2. Gwethwo kambuni ĩno, kũracokire kũmenyeka atĩ ĩno nĩ kambuni ya andũ erĩ. Mũndũ ũmwe arerwo nĩ wa Mombatha, mũndũ ũcio ũngĩ arerwo atĩ shareholder ũcio ũngĩ nĩ kambuni ĩngĩ. Kambuni ĩyo ĩngĩ ĩrarũmĩrĩrwo ĩrerwo nĩ ya Kenya, yarũmĩrĩrwo rĩu ningĩ ĩratuĩka nĩ ya Amerika. Kũragĩa nduma, gũtiũĩkaine kambuni ĩyo nĩ ĩrĩkũ, no nĩyo ĩramũkĩra mbeca icio ciothe. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno raiga 10 counties that will decide Kenya's next president, atĩ county 10 ici nĩcio igacoka gũtuithania no gũcoka gũtuĩka president wa bũrũri wa Kenya twathiĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Ici nĩ county iria ikoragwo na ũingĩ wa kura, na county ici nĩcio igũcoka gũtuithania gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka wa 2027. County ici nĩ irĩkũ? Namba 1 nĩ Nairobi, Kiambu, Naikuru, Meru, Kakamega, Machakos, Bungoma, Kisii, Mombatha na kaunti ya Murang'a. Kaunti icio 10, kũratuĩka ũrĩa ũgakorwo akĩiyũkia kura iria nyingĩ thĩinĩ wa kaunti icio, kũgũrũ kũmwe gũgakorwo kũrĩ kũrĩa State House. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngwambĩrĩria kũmatambũrũkia nyambĩrĩirie na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard, kwĩ mũcemanio mũnene mũno ũrarĩ wa mũthenya wa ira. Ũyũ nĩ mũcemanio ũretanĩtwo nĩ Uhuru Kenyatta na Kalonzo Musyoka. No ũyũ nĩguo mũcemanio ũratuonia atĩ haha hena mũngano mũnene wa gĩsiasa wambĩrĩirie kwĩyũmba. Mũngano ũyũ nĩ ũrĩa wa Azimio la Umoja, nĩguo watuĩka atĩ ũyũ nĩ mũngano ũrenda gũthondekwo rĩngĩ. Mũthenya wa ira ciama ingĩ ithatũ njerũ nĩ iracokire kwamũkĩrwo, o gũgĩtuĩkaga atĩ ciama ingĩ nĩ igũcoka nacio ihingũrĩrwo mĩrango nĩgetha oro nacio ikorwo ikĩingĩra thĩinĩ wa mũngano ũyũ mwerũ. Tayarĩ nĩ kũratuĩka Linda Mwananchi na kĩama kĩa DCP nĩ irageria kuhwo nĩgetha o nacio ikorwo ikĩgucio thĩinĩ. Itanya arĩ ũnyitanĩri mũnene wa mũng'ethanĩro nĩgetha kũgĩe na ũrũmwe wa gũtũma President William Ruto atuĩke president wa one term. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratũcokia meciria ta mũngano warĩ ho wa Naki wa mwaka wa 2002. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩrenda kũrugwo, kũrenda kũrugwo kĩũndũ ta kĩrĩa kĩarĩ kĩa mwaka wa 2002. Reke ngũhe ũhoro ũyũ wega tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Mũbango wa ũnyitanĩri mũnene wa ciama cia mũng'ethanĩro rĩu nĩ kũroneka nĩ wanjĩrĩirie. Mũthenya wa ira ciama cia mũng'ethanĩro iracemanĩtie gũkorwo ikĩarĩra mũbango wa ũrĩa cingĩkorwo ikĩinũkia President William Ruto thutha wa ithurano cia mwaka wa 2027. Ũyũ ũrarĩ mũcemanio ũretanĩtwo rungu rwa mũngano wa Azimio la Umoja na ũratongoretio nĩ Uhuru Kenyatta, na agenda nene ĩrarĩ ũhoro wa wethi wa formula ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria mũng'ethanĩro gũkorwo marĩ na mũhũranĩri ũmwe wa gĩtĩ kĩa president. Mĩario ĩno ĩgĩthiĩ na mbere, meciria maitũ nĩ maracokio thutha o nginyagia mwaka wa 2002, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire marũmagĩrĩra na mũngano ũngĩ warĩ mũnene ta ũyũ wĩtagwo Wanaki. Ũcio nĩguo mũngano ũrĩa wacokire kũnina ikumbaca rĩa kĩama gĩa KANU. Gĩkĩ nĩ kĩama kĩanyitĩte maũndũ megiĩ wathani bũrũri-inĩ wa Kenya kahinda ka mĩaka 40. Oho history nĩ yatuonirie wega mwaka wa 1992 na mwaka wa 1997 ũrĩa mũgayũkano ũrehaga ũmocu, tondũ hĩndĩ ĩyo mũng'ethanĩro ũrĩa warĩ mwatũkangu nĩ wacokire kũhotwo na njĩra ya raithi nĩ president ũrĩa warĩ gĩtĩ-inĩ Daniel Arap Moi. No hĩndĩ ĩrĩa ciama ici cia mũng'ethanĩro ciacokire kũnyitana mwaka wa 2002, kĩama gĩa KANU no gĩacokire nakĩo kũhotwo na njĩra ya raithi, na hau nĩho wathani wa kĩama gĩkĩ kĩa KANU wa mĩaka 40 wacokire kũhana nĩ wakinya mũthia mwaka wa 1992. Mũng'ethanĩro nĩ wahotetwo na wĩna ũingĩ wa kura iria ciaturanĩirwo. Waturanĩra kura cia mũng'ethanĩro ciarĩ nyingĩ gũkĩra cia kĩama gĩa KANU, tondũ kura ciao cianyitithanio kũratuĩka aya nĩ andũ mangĩhotanĩte gĩthurano gĩkĩ, no nĩ ũndũ wa kũgayũkana andũ aingĩ nĩ marũgamĩte, kura icio ciacokire kũmateithia ihinda-inĩ rĩu. Daniel Moi wa kĩama gĩa KANU nĩ ahotanĩte na 36% ya kura iria ciothe ciaikĩtio, no mũng'ethanĩro wĩ hamwe ũturanĩirwo warĩ na 62% ya kura iria ciacokete kũnyagana, tondũ haha nĩ harũgamĩte Kenneth Jindo wa Mativa arĩ na 26% ya kura iria ciaikĩtio, harĩ na Moi wa Kibaki arĩ na 19%, na no harĩ na Jaramogi Oginga Odinga ũrĩa warĩ na 17% ya kura iria ciaikĩtio. No mũng'ethanĩro ũcio ndwahotire gũthoma kĩndũ, tondũ mahĩtia macio no macokire gwĩcokera rĩngĩ mwaka wa 1997. Hĩndĩ ĩyo Moi nĩ acokire gũcoka wathani-inĩ ena 40% ya kura iria ciaikĩtio, no mũng'ethanĩro o rĩngĩ ũturanĩirwo nĩguo wahotete, tondũ maturanĩirwo marĩ na 57% ya kura iria ciaikĩtio. No kura ici nĩ kũnyagana cianyaganĩtio, ikanyaganio gatagatĩ ka Mwai wa Kibaki, Raila Odinga, Kijana wa Marwa, o ũndũ ũmwe na Charity Ngilu. Mũng'ethanĩro haha niho wacokire kũgĩa na ũkuũku, magĩcoka harĩa Mbaranginyo na makĩona wagi wa ũnyitanĩri nĩkĩo gĩthĩna kĩao, magĩcoka kũnyitanĩra mwaka wa 2002 rungu rwa kĩama kĩarĩ kĩnene kĩama gĩtagwo Kĩanaki. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo macokire gwĩtĩkanĩria, makiuga Mwai wa Kibaki atuĩke mũrirũkia wao wa bendera. Kana nĩ mathĩna mamatwarĩte hamwe, kana nĩ kĩũndũ hihi gĩagĩcoretwo kuma matu-inĩ, kĩũndũ gĩkĩ kĩa ũnyitanĩri nĩkĩo gĩacokire kũmahe ũhotani mwaka ũyũ wa 2002. Ũhotani hĩndĩ ĩyo kũratuĩka nĩ wonekire na njĩra nene mũno, tondũ Mwai wa Kibaki acokire kũgĩa 61.3% ya kura ciothe ciaikĩtio. Uhuru Kenyatta nake ũrĩa wanyitagwo mbaru nĩ Moi nake arũgamĩte na kĩama gĩa KANU agĩcoka kũgĩa 31.6% ya kura iria ciaikĩtio. Naki ĩno yahotanĩte, ĩno yahotanĩte ndĩakĩonekanĩte oro ũguo. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria na ĩkoiga na kĩokĩte thutha wa mĩcemanio mĩingĩ ĩrĩa yekagwo na njĩra ya thiri. Na kũratuĩka ĩno nĩ mĩcemanio ya thiri nene mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na Moi warĩ na hinya. Ĩno mĩcemanio yekagwo ĩrĩ ta thiri na yekagwo nĩ atongoria a mũng'ethanĩro mahana tarĩ andũ megũkumĩrĩra na andũ marehitha. Haha nĩ hagwetagwo ũrĩa MPs makoragwo magĩcokanĩrĩria, na nĩ haragwetwo MP Muhisa Kitui, Moses Wetangula, Noah Wekesa, no gũkoretwo gũkĩgwetwo andũ angĩ ta Kipruto Arap Kirwa, ũrĩa mathiĩte marĩ aingĩ mĩcemanio ya kũbanga mĩbango ĩno yothe. Mũcemanio wa mbere warĩ March mwaka wa 2002, na Mwai wa Kibaki no ake no athiĩte mũcemanio ũcio. Mwai wa Kibaki athiĩte arĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DP, Kijana wa Marwa nake nĩ athiĩte mũcemanio ũcio arĩ mũtongoria wa kĩama gĩa Ford Kenya, nake Charity Ngilu arĩ na kĩama gĩake gĩtagwo National Party of Kenya. Macemanĩtie gũkorwo magĩcira ũrĩa ciama ingĩ gĩkorwo ikĩnyitana gũkorwo na mũhũranĩri ũmwe wao president. No ciama icio nĩ gwatuĩkaga itiendaga gũbunjwo, koguo amwe nĩ macemanagia makoiga no mende gũkorwo mena mũhũranĩri ũmwe wa president, no nĩ mendaga ciama itigacoke gũtuĩka nĩ igũbunjwo, koguo ciama icio ithiĩ na mbere na gũkorwo ho. No hĩndĩ ya mũcemanio ũcio, Ngiru na Wamarwa nĩo moigĩte atĩ ciama ciothe no wega macibunje nĩgetha makorwo magĩthondeka kĩama kĩmwe kĩna hinya. We Kibaki nĩ kũratuĩka atĩ ndendaga ndeto ĩyo, no Ngiru, Kibaki na Wamarwa magĩcemania nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ wa bata wathiaga na mbere kũrĩa kũngĩ kĩama-inĩ gĩa KANU. Hĩndĩ ĩyo kĩama-inĩ gĩa KANU nĩ kwambĩrĩirie kũgĩa na ũregani mũnene mũno nĩ ũndũ wa Moi kuorota Uhuru Kenyatta, na Moi kuga atĩ Uhuru Kenyatta nĩwe ũgagĩkorwo akĩrũrũkia bendera ya kĩama gĩkĩ gĩa KANU. Moi orotete Uhuru Kenyatta gũtarĩ ũhoro wa gũcokanĩrĩra kana mĩario thĩinĩ wa kĩama gĩa KANU, nowe warũgamĩte akoiga nĩ ndeciria mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩrũrũkia bendera ya kĩama gĩa KANU nĩ Uhuru Kenyatta, na kaũndũ gaka nĩko karehete ũregani mũnene mũno. Na mwena wa mũng'ethanĩro guo nĩ wakoretwo rĩu wetĩkanĩria ũkoiga Kibaki nĩwe ũgũkorwo akĩrirũkia bendera yao. Andũ ta Shem Ochuodho, MP wa tene nake wa Kasipul Kabondo wetagwo Otieno Kapio, o nĩ mendekithĩtie tigiti ũrĩa wa mũng'ethanĩro ũkorwo ũkĩneo mũndũ neutral, atĩ mendaga mũndũ akorwo akiuma thĩinĩ wa civil society, no itanya rĩrĩ rĩao nĩ rĩacokire gũtuĩka rĩtigũkinyanĩra. Ũguo Kibaki nĩ akoretwo anengerwo tigiti wa kũrirũkia kana akorwo arĩ mũrirũkia wa tigiti wa mwena wa mũng'ethanĩro. No kũrĩa kĩama-inĩ gĩa KANU nakuo Mwaki ũrĩa ndagweta nĩ wathire na mbere na gwĩthegea, na mwaki ũyũ nĩ wacokire gũtuthũka oro rĩmwe hĩndĩ ya Raila Odinga na andũ angĩ macokire kuma kĩama-inĩ gĩkĩ gĩa KANU marĩ na marakara marakarĩtio nĩ Moi, kuona atĩ Moi nĩ orotete Uhuru Kenyatta oro ũguo. Raila we oimire agĩthiĩ kĩama-inĩ gĩtagwo LDP, na andũ marĩ a bata thĩinĩ wa kĩama gĩa KANU, andũ ta George Saitoti, Joseph Kamotho, Kalonzo Musyoka na William Ole Ntimama, othe nao nĩ macokire kuma kĩama gĩkĩ gĩa KANU marĩ na mang'ũrĩka manene mũno. We minister wĩtagwo Simeon Nyachae mbere ĩyo nĩ ambĩte gwĩthara kĩama-inĩ gĩa KANU na agacoka gwĩtharĩra kana agathiĩ kĩama-inĩ gĩtagwo For the People, na akoiga arenda kũhũranĩra gĩturwa kĩa president. Raila moima KANU, nĩrĩo macokire gũthiĩ kũnyitana na Kibaki, no ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa hacokire kũgĩa na gĩthĩna mbere ya kũiguana, magĩte gĩthĩna kĩnene mũno na magĩcoka kũgĩa na ngucanio. Gũkerwo atĩ he andũ monaga Raila nĩwe ũbatiĩ gũkorwo akĩneo tigiti wa ũrũmwe wa mũng'ethanĩro, tondũ andũ nĩ monaga Raila nĩ abatiĩ gũkorwo agĩcokerio ngatho tondũ nĩwe watongoretie andũ kumũrũrũka kĩama-inĩ gĩa KANU. Na mwena ũyũ ũngĩ nĩ kweragwo nĩ kũrĩ andũ moigaga Saitoti nĩwe ũbatiĩ gũkorwo akĩneo tigiti tondũ Saitoti nĩ atungatĩte vice president ihinda iraya rungu rwa Daniel Arap Moi. Kũrĩ andũ monaga mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo akĩrĩũkia bendera ĩno ya mũng'ethanĩro ti ũngĩ nĩ Saitoti. Kalonzo Musyoka onake hĩndĩ ĩyo no endaga kũneo tigiti ũyũ tondũ onake nĩonaga akinyanĩire. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa gwacokire kũgĩa na ngucanio na gũkĩgĩa ngarari nyingĩ, na mĩcemanio ĩno ona yathiĩ na mbere gũtiarĩ na njĩra, na mĩcemanio ona kũhana ũguo no yathire na mbere maita maingĩ. Ĩno nĩ mĩcemanio yekagwo ũtukũ mweri-inĩ wa Septemba mwaka wa 2002, nĩguo mĩcemanio ĩno ya ũtukũ kũratuĩka yathire na mbere na kwĩhĩrĩria, no bado na mĩcemanio ĩno yehereria nĩ kwagire njĩra. Mĩcemanio yathiagwo nĩ arũgamĩrĩri a ciama cia LDP, gĩkĩ nĩ kĩama kĩrĩa gĩtanĩtwo na Raila Odinga, kĩama gĩkĩ gĩa For the People kĩrĩa ndoiga nĩ kĩarĩ kĩa Simon Nyachae, na kĩama gĩkĩ nakĩo gĩtagwo NAK. NAK ĩno nĩyo yarĩ Ngirũ, Kibaki na Wamaro. Ririkana ĩyo nĩ mambĩte kũnyitana marĩ oika, aya angĩ matanoka rĩu kũingĩrĩra, koguo aya nĩ manyitanĩte na magathondeka kĩama gĩkĩ gĩtagwo NAK. Na mĩcemanio yathiagwo Nairobi Club, no ona mĩcemanio yathio nĩ gwakinyire handũ gũkĩoneka rĩu gũtirĩ na njĩra, no he ũndũ kana he mũndũ ũmwe atongoria aya othe matĩĩte, na mũndũ ũyũ etagwo Mudi Awori. Mĩcemanio ĩgĩcoka gũtuĩka rĩu ndĩrĩthiaga kũrĩa ĩrathiaga, ĩrĩthiaga kwa Mudi Awori mũciĩ. Awori akĩrĩ o mũthuri na nĩ mũndũ aya othe matĩĩte, magĩkĩona nĩ wega Awori atuĩke tarĩ mũiguithania nĩgetha mone kana njĩra nĩ ĩkuonekana. Nĩ gũtuĩkaga atĩ hĩndĩ ĩmwe ya mũcemanio Kibaki we nĩ etĩkĩrire, akiuga we nĩ egwĩtĩkĩra gũtuĩka president wa one term angĩkorwo nĩ ekũneo tigiti wa mũng'ethanĩro, na Raila nake nĩ acokire gwĩtĩkĩra idea ĩyo ya Kibaki. Raila akĩona kaũndũ gaka nĩ kega, angĩgĩkorwo Kibaki nĩ aretĩkĩra angĩneo tigiti wa kũrirũkia arĩ mwena wa mũng'ethanĩro, nĩ egũgĩkorwo agĩtungata tamu ĩmwe tu. No nĩ gũtuĩkaga Simeon Nyachae gaka nĩ kaũndũ aregete biũ, oigĩte gũikio kura nĩgetha kũmenyeke wega no ũbatiĩ gũkorwo akĩneo tigiti wa mũng'ethanĩro. No macoka kũgucania mũno, nĩ gwacokire gũtuĩka meke mũcemanio wa mũingĩ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park, nĩgetha mone nũ ũgũgĩkorwo akĩiyũkio nĩ mũingĩ wega. Koguo moigire megũthiĩ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park, nĩgetha mamenye nũ ũngĩgĩkorwo akĩiyũkio nĩ mũingĩ. No ririkane magĩthiĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa Uhuru Park, haha nginyagia matiakinyĩte handũ ha gwĩtĩkanĩria. No hĩndĩ ĩrĩa mathire kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park, Raila nĩyo acokire kũrũga mbere ya ndarama na akiuga ciugo ona ũmũthĩ itũraga iririkanagwo, akiuga "Kibaki tosha". Ũndũ ũcio nĩ warakaririe Simeon Nyachae mũno. Kĩrĩndĩ nakĩo kĩaigua "Kibaki tosha" gĩacokire gũkũngũiya Nyachae, no kuma oimire agĩthiĩ na agĩthiĩ na matũkũya matahana matũkũya. Mũthenya ũyũ ũngĩ Nyachae nĩ okire akiuga ndarĩ thĩinĩ wa mũngano ũcio, na agĩcoka agĩtangatha akiuga we gũthiĩ nyiki nginya irebe-inĩ, na no gwekire, athire e wika nginya irebe-inĩ. O nĩ gũtuĩkaga atĩ hĩndĩ ya mĩario, hĩndĩ ĩrĩa kwaritũhĩte mũno, mũndũ wa Woli nĩ akinyire handũ akĩona andũ aya matigwĩtĩkanĩria. Nĩ gũtuĩkaga atĩ ahingĩire Kibaki na Saitoti, aya nĩo erĩ matitimũranĩte mũno. Kibaki na Saitoti nĩo makinyĩte handũ magatuĩka rĩu nĩ mang'ethanĩire mũno. Koguo mũndũ Awori oire Kibaki na Saitoti atĩ akĩmahingĩra rumu ĩmwe, akĩmera mariuma rumu ĩyo macoka kũgĩa na ũiguanĩro mamenye nũ ũgũtigĩra ũngĩ, tondũ no mwaka mũndũ ũmwe atigĩre ũrĩa ũngĩ. Koguo atigĩre amahingĩra, akĩmera haha mũriuma hĩndĩ ĩrĩa mũrĩtĩkanĩria ũguo. Maũndũ maya mothe nĩ tamo marenda gũbangwo ma mũthenya wa ũmũthĩ. Uhuru ndeto ĩno yothe nĩ amĩũĩ wega, tondũ ririkane Uhuru nĩ wacokire kũhotwo nĩ mũngano ũyũ wa Naki, tondũ mũngano wa Naki nĩ wagĩcokire gũthondekwo, tondũ nake Uhuru hĩndĩ ĩyo arũgamĩte na kĩama gĩa KANU. Thaa ici ngathĩti nĩ ĩratarĩria Uhuru nĩ kũgeria arageria gũthondeka mũngano ta ũcio warĩ wa Naki, akĩgeria gũtitimũra ũrĩa warĩ mũnini wake na ũrĩa warĩ mũratawe President William Ruto. Aya marĩ ũrata na marĩ arata arũmu magĩcoka kũranwo. No nĩ kũratuĩka atĩ Rigathĩ wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Justin Muturi, Eugene Wamalwa nginyagia Edwin Sifuna, atĩ othe me thĩinĩ wa mũngano ũyũ, atĩ acio othe me kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe. Gachagua we nĩakoretwo akiuga atĩ nĩmagagĩkorwo makĩiguithanĩria nĩgetha makorwo mena mũrirũkia ũmwe wa bendera yao marĩ ta mũng'ethanĩro. Martha Karua nake mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria nĩaroigĩte atĩ mũng'ethanĩro nĩũgũgĩkorwo waiguithanĩria gĩthurano gĩkiuga nĩ gũkinya mwaka tũrorete. Koguo gaka nĩ kaũndũ karatuonia no gũgĩkorwo matigũkorwo makĩrĩkia maũndũ maya mwaka ũyũ, no nĩ maratwĩra atĩ gĩthurano gĩgĩũka gũkinya nĩmagagĩkorwo moigĩte nũ ũkinyanĩire gũkorwo akĩrirũkia bendera ya mũng'ethanĩro. We President William Ruto nĩ oĩ ũgwati wa mũng'ethanĩro hĩndĩ ĩrĩa wĩ hamwe, na ndeto nĩ ciũmbũkĩte cia ũrĩa President Ruto atarakoma akĩbanga ũrĩa egũgĩkorwo agĩatũrania mũng'ethanĩro. Kiumia gĩthiru Kalonzo Musyoka nĩ arokĩte na nĩ aratwĩrire ũrĩa akoretwo agĩtũmanĩrwo, ũrĩa arekeirio andũ aingĩ. Aya nĩ andũ makoretwo magĩthiĩ kũgeria kũmũiguithia na kũmũthaitha aingĩre thirikari-inĩ. Tũcoke thutha oro hanini tu. Kanjũ nene ya Azimio nĩyo ndoiga nĩ ĩracemanĩtie mũthenya wa ira na kũratuĩka atĩ nĩ maracokire gwĩtĩkanĩria atĩ Azimio nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩthondekanio na ĩbangwo werũ. Kalonzo Musyoka kũratuĩka nĩ ũranyitĩte ũgeni atongoria ya kanjũ nene ya Azimio na Kalonzo nĩ aracokete kũhithũrania atĩ nĩ mabangĩte gũkorwo makĩaria na Rigathĩ wa Gachagua, nĩ mekwaria na Edwin Sifuna na nĩ mekwaria na Martha Karua na kĩama gĩtagwo UGM. Kĩama gĩkĩ kĩa UGM nĩ kĩama gĩa Chief Justice wa tene wĩtagwo David Maraga. Karua ũririkane kĩama gĩake gĩatwĩre thĩinĩ wa Azimio, koguo nĩ kuo moimĩte nĩ gũcoka arendwo kuonoka kuoneka kana nĩ egũcoka. Nĩ kũratanyĩtwo atĩ mũcemanio wa ira atĩ ũgũtongorio nĩ Uhuru Kenyatta, no Uhuru Kenyatta aracokire kũrũgamĩrĩrwo nĩ Moitalel Ole Kenta, ũyũ nĩwe Sec-Gen wa kĩama kĩa Jubilee. Gachagua, Sifuna na Karua onao nĩ maratanyĩtwo gũkorwo magĩthiĩ mũcemanio ũcio mũthenya wa ira, no matinathiĩ. Kũratuĩka atĩ mĩhang'o yao ĩngĩ nĩ yacoka gũtuĩka nĩ yaingĩha. Tayarĩ ciama cia DP, kĩama gĩa PDP na kĩama kĩretwo Umoja na Maendeleo Party ici nĩ irĩkĩtie kwamũkĩrwo thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa Azimio. PDP nĩ kĩama kĩa Omingo Magara, Umoja na Maendeleo Party nĩ kĩama gĩtanĩtio na ũrĩa warĩ gavana wa Meru wĩtagwo Kawĩra Mwangaza. Arĩa rĩu kũratuĩka nao mamũkĩrĩtwo thĩinĩ wa kanjũ nene ya Azimio, hena Fred Matiang'i, hena Peter Munya na hena Lene Kivuti. Kĩama kĩa DAP-K, kĩama kĩa DAP Kenya onakĩo kũratuĩka nĩ kĩrĩtwo gĩkorwo gĩgĩcoka thĩinĩ wa mũngano ũyũ wa Azimio. Agenda nene ya mũcemanio wa mũthenya wa ira ĩratuĩka ĩrarĩ ũhoro wa mĩbango ya nũ ũngĩkorwo akĩrĩrũkia bendera ya mũng'ethanĩro hĩndĩ ĩrĩa mũng'ethanĩro wanyitana, na ũrĩa itua ta rĩrĩ rĩngĩcoka gũtuĩka nĩ rĩgũkinyanĩrio. Na kũratuĩka he riboti ya kamĩtĩ ya ũtaaramu. Ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoretio nĩ Kipruto Arap Kirwa. Ĩno riboti nĩ ĩracokirwo nayo kwamũkĩrwo. Ĩno nĩ riboti ĩrageragia kuorota nũ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro ũngĩcoka gũtuĩka nĩ egwĩtĩkĩrĩka. Koguo ĩno nĩ riboti ĩkoretwo ĩharĩrĩirio, tũtinerwo kana riboti ĩno maũndũ marĩa me thĩinĩ, no kũratuĩka ĩno nĩ riboti ĩraneanĩtwo. Ũndũ ũngĩ ũrarĩ metha-inĩ nĩ kana gĩthurano megũthiĩ marĩ mũngano ũyũ wa Azimio, kana hihi nĩ megũgĩkorwo magĩthondekithia makĩbangana nĩgetha makorwo makĩandĩkithia mũngano mwerũ. No haha kwandĩkithia mũngano mwerũ no hagĩe na igeca inene. Ona nginya thaa ici ũguo Kalonzo Musyoka ndarĩ akorwo akĩandĩkithio thĩinĩ wa nĩ registrar wa ciama cia gĩũteti, ndarĩ akorwo akĩandĩkithio atĩ nĩwe mũtongoria wa mũngano ũyũ wa Azimio, ona gũtuĩka gaka nĩ kaũndũ gekĩkire o kabere mweri-inĩ wa gatatũ. Mweri wa gatatũ nĩguo Kalonzo amũrirwo akĩrwo nĩwe rĩu mũtongoria wa mũngano ũyũ wa Azimio, no ũndũ ũyũ ndũrĩ wacoka kũiyũkio nĩ registrar wa ciama cia gĩũteti. Nĩ kũratuĩka atĩ maya nĩ maũndũ thirikari ĩngĩgĩkorwo ĩkĩenda nĩgetha ĩkĩrĩre mũngano ta ũyũ mĩhĩnga. Koguo ũhoro no ũkorwo ũkĩritũha angĩkorwo no mecirie gũkorwo makĩandĩkithia mũngano mwerũ. Uhuru nĩ amũrire Kalonzo ta mũtongoria wa Azimio, na gaka nĩ kaũndũ gekĩkire o thutha wa gĩkuũ kĩa Raila Odinga, na agĩcoka kũingatithia Junet Mohamed ũrĩa ũkoretwo mwena-inĩ wa President William Ruto. No mageria ma kũruta Junet gĩtĩ-inĩ kĩa minority leader, maũndũ macio mothe nĩ magũthĩte ihiga, tondũ marũa marĩa maandĩkĩtwo ma kuga eherio, marũa macio nĩ macokire kũregwo nĩ speaker wa bunge nene wĩtagwo Moses Wetangula. Ũguo haha hena ũgwati mũnene mũno angĩkorwo mũng'ethanĩro no ũkorwo ũkĩgeria kwandĩkithia mũngano mwerũ, ũndũ ũcio no ũthatio nĩ thirikari, na nĩkĩo wĩna woni wa gũthiĩ na mbere na Azimio, either mamĩke ũgarũrũku, mamĩcenjie rĩtwa, mamĩake werũ, no nĩ mareciria kwandĩkithia mũngano mwerũ. Gaka nĩ kaũndũ kangĩcoka gũtuĩka nĩ gekũrema angĩgĩkorwo nginya Kalonzo Musyoka gwĩtwo atĩ nĩwe mũtongoria kinyi wa mũng'ethanĩro wa mũngano ũyũ wa mũng'ethanĩro. Kaũndũ gaka nĩ kagĩte gũkorwo gagĩkinyanĩrio nĩ registrar wa ciama cia gĩteti. Koguo mũthenya wa ira maũndũ maya mothe nĩ mararĩrĩirio. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ, coka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. MP wa Mukurweini etagwo John Kagucia rĩu nĩarĩkĩtie kũnyitwo. No ũyũ nĩ ũndũ ũrehete ngucanio na ngarari nene mũno cia gĩsiasa. Haha hena ciũria nene kana cia watho kaĩ watuĩkire wa andũ amwe tu. Andũ angĩ nĩ maroiga kaĩ watho bũrũri ũyũ wacokire gũtuĩka nĩ kũrĩ andũ makoragwo magĩkuithio mũrigo wa watho, no andũ arĩa angĩ ona mekĩte maũndũ marĩa magwĩka andũ aya makoneka watho ndũrĩ igũrũ rĩao. Kagucia aranyitirwo muthenya wa ira na aracoka gutwarwo nginya kuria Kamũkũnji borithi kuria aracokire kwandĩkithia ndũmĩrĩri yake, no ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria ndarĩkĩtie kuma arĩ o kũu thĩinĩ. Ũndũ ũyũ nĩ ũkũmithĩtio mũno na ũgacoka ũgokererwo nĩ atongoria a mũng'ethanĩro na andũ a kũrĩa gwake mũkũrwe-inĩ, na andũ nĩ maroiga atĩ gũtirĩ wandana wa mũgongo tondũ nĩ kũrĩ andũ mekĩte mahĩtia manene gũkĩra Kagucia, no aya matiũragio tondũ makoragwo magĩka mahĩtia maya me mwena wa gĩthirikari. Nĩkĩo andũ maroiga watho angĩgĩkorwo nĩ ũrarũmĩrĩrwo, ũrũmĩrĩrwo na njĩra ĩiganaine kũrĩ andũ othe. Kagucia anyitĩtwo nĩ mĩario arĩtie mũthenya wa Jumamothi, arĩtie mĩario na me mũcemanio-inĩ warĩ kũrĩa mwena wa Narumoro nĩ kũrĩa Keni, Nyeri County. Hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte maũndũ maingĩ, akiuga ũrĩa President William Ruto akunyanĩire na agĩcoka gũtiganĩria Gachagua ũrĩa wamũteithirie gũkorwo akĩmatha kura cia gĩcigo kĩa Mount Kenya mwaka wa 2022. Kagucia no aroigĩte atĩ William Ruto ena mahĩtia manene nĩ ũndũ wa kũraga ciana cia Gen Z. Kagucia nĩguo aracokete akoiga atĩ mũndũ wothe gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya ũgaikirie William Ruto kura nĩ agacoka amenywo na akũranwo, na atĩ mũndũ ta ũcio ona angĩgetana iruga kana etane mathiko, andũ nĩ makamũrekereria, andũ makamũcũthĩrĩria o ũguo, andũ matigathiĩ iruga rĩake na matigathiĩ kũnyitanĩra nake ona hĩndĩ ĩrĩa agakorwo na macakaya. Ona nĩ aroigĩte nginya harambĩ ta ya ndwari arũmĩrĩri a William Ruto gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya gũtirĩ mũndũ ũkamathirĩra harambĩ ta ĩyo, na mũndũ ta ũcio abatiĩ gũkorwo akĩgĩra ũteithio wake kũrĩa Sugoi. Ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ Kagucia mũthenya wa iro mũthenya wa iyo araire ceceni-inĩ cia Royal Media nĩ kũmenya nĩ ohetio nja nĩ borithi arĩa meharĩrĩirie kũmũnyita. Kagucia nĩ andĩkĩte ndũmĩrĩri nenda-inĩ akoiga ũrĩa andũ mehumbĩkanĩtie na makehithania ũthiũ mamwetereire nja wa thitudio na atĩ mamwetereire na ngari mũthemba wa Subaru, na akiuga ona angĩgĩkorwo nĩ kũnyitwo abatiĩ gũkorwo akĩnyitwo kĩwatho nĩ borithi mena uniform nĩgetha makorwo makĩmenyeka kũna kũna atĩ nĩ borithi. No mũthenya wa ira abithaa a borithi matongoretio nĩ mũnene wa borithi gũkũ Nairobi nĩ maracokire kũhithũkĩra Kagucia na nĩ maramũnyitire marathiĩ nake. No rĩu haha nĩho akĩrĩ na ciũria iria nditũ. Kagucia we nĩ kũroneka nĩ ekũguthũkĩrwo na akaguthũkĩrwo ihenya ihenya, no gũkũ kwĩna andũ makoretwo makĩaria mĩario mĩũru, ona makaria mĩario mĩũru gũkĩra ĩno ya Kagucia. No andũ aya matikoragwo mena mũndũ wa kũmoria, ona aya nĩ andũ monekaga kamarĩ igũrũ rĩa watho, andũ marĩtie mĩario mĩnungu, mĩario mĩbuthu, no andũ aya gũtirĩ mũndũ ũmoragia atĩ tondũ mwena wa me mwena wa gĩthirikari. Andũ nĩ matũire merĩte kamĩtĩ na makoria kamĩtĩ ya NCSC ĩhanyũke nĩgetha ĩnyite andũ aya amwe nĩ ũndũ wa kwaria mĩario ta ĩno. No kamĩtĩ ĩno ya NCIC hĩndĩ ciothe ĩtuaga ndĩraigua. Nĩ ta kamĩtĩ ĩno ya NCIC ĩtakoragwo na matũ ma kũigua rũmena rwa andũ amwe, no matũ maracoka kũhingũka o rĩmwe tu nĩ ũndũ wa Kagucia kwaria. Ona nokĩo kũrerwo ũhoro wa mũtaratara wa ihoto bũrũri-inĩ wa Kenya kũhana tarĩ njũgũma ya gĩũteti. Ta reke ngwĩre nĩgetha wone haha andũ mena kĩhoto gĩa kuga maũndũ matiraigananio. Hĩndĩ ya maandamano ma Gen Zs, MP wa kũrĩa gwĩtagwo Dadaab wĩtagwo Farah Maalim nĩwe wĩgĩte Gen Zs mabatiĩ gũkorwo magĩthĩnjwo 5,000 atĩ tondũ we nĩwe korwo nĩwe president atĩ angĩthĩnja ciana ciene makĩria ma 5,000. Nĩguo oigĩte atĩ ciana ici cibatiĩ gũkorwo ikĩnyitwo ithĩnjwo ciana makĩria ma 5,000. No mũndũ ũcio ona oigĩte mĩario ĩyo ndacokire gũtuĩka nĩ ekũrio kĩũria. Adan Duale nĩwe ũcio no ũretaga Agĩkũyũ akameta mahiti makoroku. NCIC ona kũratuĩkĩte atĩ nĩ yamwĩta, no nĩ aracokire kũng'athia aroiga ndegũthiĩ, na aracoka aroka aroiga ndekũhoya mũhera nĩ ũndũ wa kwaria mĩario oro ta ĩyo. Ndarĩ anyitwo nĩ mũndũ na ndarĩ arorio kĩũria. Hassan Omar onake oro rĩu nĩ arokereire andũ amwe na akamaruma mĩario ĩroneka nĩ mĩario ya rũmena. Onake agĩcoka kuga ndarerira kwaria mĩario ta ĩyo, no kamĩtĩ ĩno ya NCIC o rĩngĩ ndĩrĩ yeciria nĩ mũndũ ta Hassan Omar nĩ abatiĩ gũkorwo akĩoerwo makinya marĩa magĩrĩire. Wakiri wĩtagwo Alexander Mũchangi aroiga thirikari nĩ kũhũthĩra ĩrahũthĩra honge ciayo kwagagia o andũ arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro, na akoiga hatirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka atĩ we Kagucia nĩ ahĩtia, no arĩa makoretwo makĩaria mĩario mĩũru me mwena wa gĩthirikari matihĩtĩtie. Mũchangi aroiga atĩ ona thikĩrĩria mĩario ya Kagucia, mĩario ĩno ti mĩũru gũkĩra mĩario ĩkoretwo ĩkĩario nĩ andũ, mĩario ya kũguoyohia, no andũ aya tondũ me mwena wa gĩthirikari ona hĩndĩ ĩrĩa maria mĩario ĩyo andũ aya marekagwo mathiĩ oro ũguo. Nĩ ndakorwo ndatarĩria ndoiga Kagucia akĩrĩ ũthũ-inĩ na kũnyitwo gwake nĩ kũratũmĩte kũgĩe na maandamano kũrĩa mwena wa mũkũrwe-inĩ, andũ makiuga Kagucia ndangĩrwo nĩ mũhĩtia, no andũ arĩa angĩ makoragwo makĩhĩtia oro take matuĩke o nĩ atheru. Koguo andũ nĩ maroigaga angĩkorwo watho ti wa andũ othe maigananĩtio, ona Kagucia nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrekererio. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard. Borithi no marathiĩ na mbere na gũthuthuria kũragwo kwa Dr. Victoria Mutiso, na magĩthiĩ na mbere na gũthuthuria kũratuĩka atĩ na maya nĩ maratathi ma ũthuthuria ma borithi marĩa me igoti-inĩ, nĩ kũratuĩka atĩ njũragano ĩno no gũkorwo ĩrehetwo nĩ ngucanio ndaya. Nĩ gũkoretwo na ngucanio ya mũgũnda, he mũgũnda ũkoretwo ũkĩgucanio nĩ Professor David Musiemi Detei na Rose Bithe Murwa. Professor Detei nĩwe warĩ mũthuri wa Dr. ũrarĩ mũthuri wa Dr. Mutiso ihinda-inĩ rĩrĩ, no mbere arĩ mũthuri wa Rose Bithe ũrĩa rĩu ũrakuruhanio na njũragano ĩno ya Dr. Dr Mutiso. Mbithe manyitĩtwo hamwe na mũriũ wake na Mbithe na Ndetei matiganire mwaka wa 2001, no Mbithe nĩ akoretwo akĩgeria gũkinyĩra mũgũnda wĩ kũrĩa mwena wa Mũrorongo hakuhĩ na Weighbridge. Borithi maroiga gĩkĩ nĩkĩo gĩcũngĩrĩrio kĩa maũndũ maya mothe ma njũragano. Ũyũ ũrarĩ mũthuri wa Dr Mutiso, arĩ mbere ya mbere mũthuri wa mũtumia ũrerwo nĩwe ũrĩkĩtie kũragana. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ ya The Standard, nayo ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu kambuni ĩmwe private ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka ngucanio cia kĩwatho nĩ ũndũ wa matinio makoragwo hĩndĩ ĩrĩa yothe SHA ĩrarĩha mathibitarĩ mbeca cia ũrigiti. Rĩu nĩ kumbũkĩte atĩ kambuni ĩno ĩtagwo Finsprint nĩ yamũkĩrĩte makĩria ma ciringi birioni 1.2 iria o thibitarĩ ĩkoragwo ĩkĩrengwo. Gĩkĩ nĩ gĩkĩro gĩa 2% hĩndĩ ĩrĩa thibitarĩ yaheana ũrigiti rungu rwa SHA. Thibitarĩ ĩyo ĩkĩrĩhwo, haha nĩho hararengwo matinio maya ma gĩkĩro gĩa 2%. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie makĩria ma ciringi ciragweta 1.2 billion. Gaka nĩko kaũndũ rĩu karĩa gagĩkinyĩte igoti-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiĩte makĩenda gũtarĩrio ũrĩa kambuni ĩtoĩkaine kũrĩa yoimire ĩngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ ĩrarenga matinio kana ĩna matinio ĩrarenga hĩndĩ ciothe thibitarĩ iroka gũtuĩka nĩ ĩkũrĩhwo mbeca nĩ SHA. Kambuni ĩno ya Finsprint nĩ kambuni private, no kũratuĩka ĩno nĩyo kambuni ndamati mũtambo wa ũtũmi na wa wĩtia wa mbeca ũrĩa thibitarĩ cikoragwo igĩtia mbeca, claims hĩndĩ ĩrĩa marĩkia gũkorwo maheana ũtungata wa ũrigiti rungu rwa SHA. No ĩno mũtambo ũrĩa mũtambo ũrĩa wĩtagwo wa HIMS. Kambuni ĩno ya Finsprint, ngathĩti ĩno yeka ũthuthuria nĩ ĩracoka gũkũrana ĩno nĩ kambuni yandĩkithirio July 12 mwaka wa 2020, na gwacoka gũkoneka kambuni ĩno yandĩkithĩirio kũrĩa Mombatha. Gũkerwo kambuni ĩno nĩ ya andũ erĩ, mũndũ ũmwe aretwo Abdul Hakim Ibrahim Sheikh, akerwo mũndũ ũcio nĩ wa Mombatha. Ũcio kambuni ĩno nĩ ya shares 1000, koguo ũyũ aracoka akerwo ena shares 425. Mwene kambuni ĩno ũcio ũngĩ nĩ kambuni ĩngĩ, ũyũ ena ena shares 575, na mwene kambuni ĩno ĩngĩ ndagweta ya kerĩ nĩ kambuni ĩretwo Impact Soft Technologies Group Limited. Gũkarorwo kambuni ĩno ya Impact Soft Technologies ĩkerwo nĩ kambuni ya Kenya, no rĩu ningĩ yerwo nĩ kambuni ya Kenya, address ndĩũĩkaine. Ũgathiĩ ningĩ ũkamĩetha makĩria, wathiĩ kũmĩetha makĩria ũgakora kambuni ĩno atĩ nĩ ya kũrĩa Wairi, kũndũ gwĩtagwo Texas kũrĩa America. Ũhoro ũcio ũgakinya handũ ũkagĩa nduma. Rĩu ona gũtiramenyeka ĩno nĩ kambuni ya Kenya ĩ kana nĩ kambuni ya America ĩ, ona gũtiramenyeka kana ĩrĩa ya America noyo ya Kenya. Kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩkaga njĩra. Koguo ciringi makĩria ma birioni 1.2 iria ikoretwo ikĩrĩhwo, nĩ kũramenyeka mbeca nĩ ndĩhe, no kambuni ĩrĩa ĩrĩhĩtwo ndĩramenyeka wega, tondũ nĩwaigua shareholders nĩ kambuni ĩno ĩngĩ ĩracoka kwethwo ĩgacoka ĩgatuĩka nĩ yaga. Thibitarĩ yothe ĩkĩrĩhwo mbeca cia ũrigitani, kambuni ĩno nĩho ĩkoragwo ĩkĩrenga gĩkĩro gĩa 2%. Ĩyo 2% nĩyo ĩkoretwo rĩu ĩ makĩria ma ciringi birioni 1.2. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ, mũgũnda wa kerĩ wa minista wa tene Raphael Tuju onaguo ũroretwo ũkĩendio, ũrorete kwendio na njĩra ya kũhũrĩrwo ngengere. Bengi ya East African Development Bank, bengi ya EADB, kũratuĩka ĩrĩa yageria kwendia mũgũnda ũyũ nĩgetha magerie gũkinyĩra ngombo ya ciringi birioni 4.5 Tuju akombeirwo kahinda-inĩ ka mĩaka 10 mĩhĩtũku. Mũgũnda ũyũ wa kerĩ ũyũ naguo ũrendio, wa mbere nĩ wendirio, ũyũ wa kerĩ naguo nĩ ũracemwo, o naguo wĩ kũrĩa mwena wa Karen. Gũkũ nakuo kũrendio kũretwo N-Team Sidai Wellness Sanctuary, na kũratuĩka gũkahũrĩrwo ngengere mweri 25 mweri ũyũ wa kanana. No ũyũ naguo nĩ mũgũnda wa ĩka 20. Nĩguo kũrĩ Na maũndũ macio mothe me ngathĩti-inĩ.